wana wanaingishwa box. Tucemanite na Catherine Karira arikeire wira-ini wake wa kugayana uge na andu ethi, no haha atukanetie aciari hamwe na ciana ciao tondu ona aciari ni marabatara kumenya kuria ciana ciao irorira. Tumenye maundu andu ni maingihite muno na ciana cigatuika exposed. Ciana ciingira social media ri cikona maundu na mwana onaga mwana agathoma na ciana ciona cikenda kugeria. Kuringana na Catherine, riri ni ihinda aciari magirirwo kumurika ciana ciao tondu kuri na kundu kuingi cingimatha ndeto cia kumate. Koguo gukaga mundu wa ukorwo ni arakuranya na ciana ici akimera guria kurahana, ngirutiranie mwenyewe ngigena ritana riu ati kwira ciana citu nigetha cimenye matikane kuga woi nari korwo ni ndoi. Arauga aciari aingi matirataukwo ni maria ciana ciao iragerera na nikio itemi ria atarani ritangihingirwo maitho. Aciari by the way ri mahana nyaga iria ihithaga kiongo egeciria ciana citiuwe na ciana ciuwe maundu mothe. Muciari nyatukire wa gukira na muciari niwe murutani wa mbere. Kwi mwarimu no muciari ni murutani, arutanie maundu maria moru me thiini wa mwana, ekire maundu mega, maundu me umenyo thiini wa mwana. Kaingi Catherine arauga ciana irorera gatagati-ini na ikaga gukinyaniria cioneki ciao ni undu wa kwaga mundu wa gucinyita guoko kana kurumbuiania na maundu maria maracihingica. Gatagati ka hari oriri na kire wenda gwatuika rucio ri haha hena irima. Koguo waga guthie na mutugo mwega ri no wega gukinya kuria. Koguo ngamonia ciana uria megwikara ta mugwi murungireru nigetha ukinye, ngamakunya ngacaka ngamonia ati kwina rucio tondu mwana ri niwe rucio rwitu. Koguo twaga gukinya ikinya na mwana ri mwana ni ekura rucio ri ruhuke. Kiria gitumaga ende kwaraniria na aciari ni kumahe uge wa uria megwikarania na ciana ciao maumiranitie ngoro nigetha riria mwana ahingicika agakorwo ehokete muciari wake. Tugwikara nyumba ya muciari ni ukugua ngamwira muciari wingire na mwana waku ni witago connect nigetha mwa connect na mwana ni ari kuhithuragira hithiro. Gacoka kakira muciari ati ukorwo na maitho maitho maraigua warora kana gaku uguo ukiigua gatakwirito ria karagerera o hau muciari ngamwira ati ukorwo na ritho rihana ria rwigi ruonaga rukona rugathie kwanyita target. Gacoka ngera muciari ukorwo ni iniuru ria kuhunga uria kurero kana kuruiguo nigetha riu aciari magakorwo mamenyete uria mekurera ciana ici. Uhoro wa kurera ni uhoro very complicated. Koguo niwe ukumenyera ukuingira na mwana tigetha umumie na nja wikira moyo kwiyugire kahurago agicokagio na mucie na haha ti kuhura na ruthanju ni kuhura na kumariria. Na makiria riri kurathi na mbere gukorwo na riboti cia airitu marohanda mari anini, Catherine amathomithagia uma na uritu wa kuohanda nigetha ona angikorwo ni mekora mutego-ini ucio matigecirie kuruta nda. Nigetha ciana ici cikure ciina utauku wa miri yao. Koguo gaka kamaheaga life history ya mwana kuma nda nginya riria agaciaro nigetha matige kuruta mahu magiciga ati no getha kame muno uguo ni mariraga by the way makamenya na kweri ni ndekire uru. Tabarira-ini ya ituge tugitambura Catherine Karira, njitagwo Gathoni wa Njihia.